Pastor Ngai mwathani ni na ara kwira watanga mapasta ni ndungata cia Ngai horeru. Pastor itu nukuririkana he ndinde ndakura kanitha ona nando ni andu akwa ya mathaithire muno makinjira ndige kwamba kura kanitha. Wenda kura kanitha uthie ku? Wenda guthie Uganda kana Tanzania? Nikuta kwa ati ndakura kanitha ni ndio pastor hene example ya Buddha ewa kihana example nani no igwa ora wamita wega example regire kwa hana example na mutumia yake niki pastor oyo ani ndaraka gucenjia kanitha iyo he muthuri hokaga na riri na ngari iyo gakari kau kone gakuru no ne kamuteithagia muno tondu aima kunene no ne kamuteithagia muno oka na mutumia yake na ciana ewe de mweri oka ri ara pastor atiriri ngari no yakwa ndamihura arega kururuma ri agadire magu tanu turenda gucokana na mucii na kuma na muhuthi wako ya ndira tondu tugatubacaga ndiguruta mbia cia maguta ku. Pastor amuririe atiriri ria ringiruta ku mbia cia maguta we uka ndukumenya ngari huthira maguta ndihuthira mata. Haya pastor koria mundu uguo kanjira ati weri we ndui ngari ithia na ki we gukare ndu gukite mbia cigana oria gukite mbia cigana igate kimagana mugwanja. Pastor amugiririe hau ta mwana ndukoige uguo atonderakiria meri nake niki keruthuru atia aca niriri anga ni undu wa kwanga no yakwa muthomu. Pastor wanyu pastor itathoka thomete kindu kingi riu ndi nikekona kawirano ka muthemba kona gatitara yukia andu amwe guo ki maundu ma muthemba ucio aru kaundu kau gatinathie wega na muthuri ucio murata witu na ndaretirwo ni muthuri wa kanitha nareo ai mutungatiri wa biriri Yeto wa biriri mutungatiri wa biriri hau ndoneka wega ni kwira muthuri ucio gono no nginya ni mukuru gugukira na kapasta ku akorete agatwarwo ku hakuhe amwitanire ta maka ayake ati amwanirire ku ni mandaiguire urui ara mundu matarike no mbe irumage kihuhaga nigetha tumundo kaigua ru agithugunwo ndira ni gwakwa ndakwa atiriri watokaigua kwira atiriri Ajure yaku ni tukwenja riu na ni mutumia arera tondu ngi mutumia na bina gite mbeca guthondeka gacuiri nona handu akimwe kana akimumiririe ri niko kumenya ati gacuiri kau gaku tukwenja kana kiria kana piripiri no ere mundu uguo tondu ti mundu mwe kaneri riu turigwo kari mundu wa muthemba uriku ni mapasta maginuko mari andu akumiririe ndu kuhe andu muoyo nima pastor piripiri Ngai